Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Murori TV, Kikuyu Star na channel ĩno ĩngĩ nene ya mũndũ gwĩtwo Janja. Ndamũnyita ũgeni gũkũ studio cia Castro Media, na niĩ ndĩmũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ, Prophet Maina wa OTC. Tukoretwo tukimwetha na nĩ tũmũrehagĩra kaingĩ. Angĩkorwo hena ũndũ ũtarĩ wona wa Maina wa OTC, no ũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Aheagwo ndũmĩrĩri na Ngai nĩ Ngai na aka make sure nĩ arekereria ndũmĩrĩri ũrĩa gũbatiĩ, na tũkamũrehe gũkũ nĩgetha agakorwo akĩarĩria bũrũri na nginya atongoria aitũ. Gĩtũmi kĩa tũmũrehe gũkũ nĩgetha tũteretange hanini, twarie maũndũ merĩ matatũ, na hena kamwana kangĩ ka mĩaka 14 kamũnabii karĩa twamũrĩhĩire rũgano rwako kũ twathiĩte kũrĩa Naikuru mũthenya wa iyo, tukĩmũrehera karũgano gako, gagĩtũhe o ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua, na nĩ kaheanĩte ndũmĩrĩri ya our president, nĩ kaheanĩte ndũmĩrĩri ya governor wa Naikuru, Susan Kihika, na nĩkĩo twa tuoka rĩu na mũtungatĩri nĩgetha tũkorwo tũkĩaria nginya ũhoro ũcio, tũkĩhutĩria ũhoro ũcio, tondũ kana kau kaheanaga ndũmĩrĩri, kaga kũheana ndũmĩrĩri nĩ karwaraga, na nĩkĩo ũbatiĩ gũthiĩ o hau video icio citũ cia hau kĩanda, wĩrorere rũgano rũu rwa mwanake ũcio. Nĩ kamwana kanini mũno. Karibu sana, Prophet Maina wa OTC. Thengiũ mũno. Nyambe ngeithie mwĩroreri witũ. Ngenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani. Nĩ njũĩ Mwathani nĩ amũmenyereire na nĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai. Na nĩ njũkĩte gũkũ o ta ũrĩa tũmenyerete kwaria kiugo kĩa Ngai na ũhoro ũrĩa Ngai atũhe, nĩkĩo ndĩ haha. Nĩwe rĩu mwabatara mwanjĩta nĩ ngoka ihenya. Ĩĩ, na nĩ tũmeragĩra na nĩ wamerire no ũgacoka rĩngĩ rĩrĩa twarĩ nawe mũthenya wa mũico. Gũkoretwo kũhana atĩa? Nĩ gũtirĩ na ũru. No maũndũ kũingĩha, no tũrakĩhoka Ngai maũndũ-inĩ macio, Mwathani arĩ o hamwe na ithuĩ. Na nĩ njũĩ ũndũ wothe Ngai atongoretie rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũremagĩrĩra. Na ndĩkiuge o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai, nĩ wega njĩre andũ kũhoera bũrũri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Itanamba gũcokia kĩũria kĩu wanjũria, ona kũrĩ na mathĩna no thamaki ũritũhĩte na opposition kũritũhe, atongoria aitũ maritũhe, kanitha iritũhe, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ kũhoya Ngai. Tũikare Ngai-inĩ na wĩthaithanĩrĩre na ũthaithanĩrĩre bũrũri, tondũ nĩ njũĩ ona bũrũri ũyũ witũ ũngĩthira, ona ithuĩ nĩ twathira. Koguo bũrũri wagĩrĩirwo kũmenyererwo ta itumbĩ. Yeah, true. No korwo nĩ gũkĩgĩte na maũndũ maingĩ marĩa magĩtũmĩte Wakenya manoge, na maũndũ maya no marĩa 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 ndanaheana ndũmĩrĩri yamo. Na rĩu nĩ ndĩrakena mũno, Castro, nĩ tondũ Ngai nĩ arandeithirie. Kimani wa Ichung'wa mheshimiwa nĩ ekuma mwena ũrĩa. Ĩĩ, na tokorwo ndoĩ, no Ngai nĩ ekũmũruta mwena ũrĩa, tondũ ihinda rĩake rĩa gũkorwo mwena ũrĩa rĩu nĩ ithiru. Ona Moses Kuria okĩte mũno, nĩ egũka. Ĩĩ, na niĩ njũĩ Ngai ndanjaragia matũhũhũ. Rĩngĩ nĩ heanaga ndũmĩrĩri makarigwo ndĩrauga atĩa, makaiga reke tweterere. Moses Kuria nĩ mũkuona acomoka. Na arega kwĩruta, ekũrutwo nĩ Ngai, tondũ kũrĩa arĩ kũu, ona ũgĩteithio nĩ Ngai ũguo, ũngĩteithio nĩ Ngai ũguo rĩ, ngoro yake ĩna thĩna mũingĩ mũno. Na mũthamaki ti kũmwenda amwendete, aca, no kũmũnyita mũhinge kanua atige kwaria, nĩ nĩgetha nĩ andũ acio nĩ njamba, matua kwaria nĩ mathikagĩrĩrio. Yeah, true. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, moke mage gũka kana ũrĩa gũgũthiĩ, no nĩ njũĩ nĩ maroka, nĩ tũhoere bũrũri. Na njuge atĩ maũndũ marĩa ũrona magĩkwo, niĩ hena maũndũ maramakia mũno, ngarigwo bũrũri witũ ko ũkinyĩte ha. Angĩkorwo rĩu nĩ gũkinyĩte handũ gwatuĩka kanitha wa Ngai, nyanake nĩ iriũnganaga igathiĩ kũhũrana na kanitha. Andũ nĩ mamenye kanitha ti ya mũndũ, na kanitha ti ya mũndũ ũcio monaga akĩhunjia hau. Kanitha nĩ wa Ngai, na rĩrĩa muokĩrĩra kanitha mũkoragwo mũkĩrũa na kĩgongona. Na generation ĩrĩa twĩ nayo, ona gũtuĩka angĩ ona nĩ akũrũ ona gũtũkĩra, no nĩ maranengerwo mbia magathiĩ gũthũkia kanitha. Na ngwĩre rĩrĩa ũrona maũndũ maya magĩkĩka rĩ, ĩto ta marĩa magĩkĩkĩte kũrĩa Nyĩrĩ twĩ mahoya, matirĩ tofauti. Andũ magĩũka Mahoya magathũkie rĩu nĩ twamona kũndũ kũngĩ maũndũ ta mau. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe matirekwo nĩgetha Rigathĩ athũkĩrio rĩtwa. Maũndũ maya marekwo tondũ mũthamaki ndaiganĩire na Rigathĩ na nĩ arona mũndũ ũyũ nĩ tico mũno harĩ we. Na reke ngwĩre, Ngai witũ nĩ atũguũragĩria maũndũ maingĩ mũno. He maũndũ nderĩte Deputy President Rigathĩ wa Gachagua e thirikari-inĩ, ngĩmwĩra andũ aya nĩ magagwetha na nĩ magakũhũra na nĩ magagwethera maũndũ ma maheni, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mau magakinya ũkamenya andũ acio kinya gũkũraga nĩ raithi. Icio nĩ ciugo iria ndamwĩrire. Koguo to kũnyarirĩrwo wĩra-inĩ kinya gwethwo kũninwo kweherio muoyo. Na ngĩmwĩra nĩ wega kwĩmenyerera andũ arĩa ũracera nao, kwĩmenyerera mũndũ ũcio mũraria nake nũ. Koguo rĩ, ũhoro ũrĩa ndakĩmũheire rĩ hĩndĩ ĩyo tene rĩ, na githĩ tiguo ũragĩkĩka? Kaĩ Rigathĩ karĩ kĩ? Atĩ athiĩ mathiko no nginya nyanake ciũke, athiĩ kanitha no nginya nyanake ciũke. Nĩ kĩĩ kĩrethwo? Mũndũ ũmwe tu nĩwe ũratica president, mũndũ ũmwe tu nĩwe ũratica bũrũri wa Kenya. Kena kĩ? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nĩ arona Rigathĩ ena favor ya Ngai, nĩ ena Ngai mũno, akona wega kaba amũhake ndoro agerie kũmwethera maheni. No nĩ atĩ reke ngwĩre, maheni macio mothe etheire Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũkora hatirĩ ũndũ areka. Tondũ mũndũ ũyũ witũ nĩ mwega, no ithuĩ twakĩmũthurire. No reke ngwĩre, hĩ, maheni marĩa namo nĩ maingĩ. Kai, ndũgathake na mũndũ ũrahenia nginya cionje. Mũndũ ũrahenia cionje ndũgathake nake na ikaigua. Mũndũ ũrahenia nginya ciana nĩ ekũigũrĩra laptop. Ndũgathake. Araigire nĩ ekũgũra kinya macini ya kũruga cabaci mirioni 1. Na tũgĩtĩkia na tũkiugĩrĩria. Na ũhoro ũgathira. Ndiũĩ kana ũrĩ wona mũndũ angĩũka harĩ we agathĩrĩrie ngoma kinya wone nĩ matũmenaga ngoma tũhu. Amugathĩrĩrie nyinyi ndio mnaonanga saitani ni mbaya. 2022 tulikuwa na saitani na akanisaidia. Sasa nyinyi nawaambia fuateni saitani. Ako sawa. Ũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩkwenderia kinya ngoma na wĩtĩkie nĩ mũnene ũyũ witũ. Na Ngai tu aromũiguĩra tha tondũ maheni make akoragwo matuĩte ma. No nĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Kaĩ niĩ ndĩramũiguĩra tha tondũ gĩconoko kĩrĩa Ngai amũigĩire kaĩ nĩ kĩnene. Kinya mĩihũro ya maĩ mĩrurumo 3 nĩ ĩkũmũkora na nĩ ĩkũmũthingithia mũno. Koguo niĩ njuge mũthamaki niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra ihinda rĩrĩ tũrĩ, etha Ngai nĩgetha agũteithie tondũ warĩ Ngai-inĩ na wagerete raini-inĩ ya Ngai ũgĩetha kura no no oimire raini-inĩ ya Ngai. Na niĩ ona ũndũ ũrĩa ũndigithagia rĩ, Madam Rachel rĩ, na atumia arĩa angĩ mathiaga mahoya rĩ, nĩ ekaga mahoya mũno mate thirikari-inĩ. Na kuma maingĩra thirikari-inĩ rĩ, ndigagwo kaĩ gwathire atĩa, kaĩ mũtumia ũcio erirwo atige na mahoya. Na nĩ mahoya mau no mateithirie andũ acio mone gĩtĩ. Tondũ matuĩkaga mũtumia wake nĩ mũhoi, arahoya mũno. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, ciana igĩkua rĩ, cikĩũragĩrwo kware rĩ, ciana citũ ikĩnyitwo mĩgwate rĩ, kanitha ikĩhũrwo rĩ, kaĩ rĩu atathiaga mahoya, kaĩ gwathire atĩa? Kaĩ nyũmba ĩyo yehereire mahoya, nĩ harĩ ya mahoya. Nĩ mere atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩanjia na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Ũngĩeherera mahoya, kwica. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ, ta rĩu nĩ ndathaithaga andũ mũno na a Kiambu ngamera, nĩ wega marũgame na mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa gavana waku? Wa Kiambu, Kimani wa Matangi. Kimani wa Matangi. Tondũ rĩrĩa Ngai anguũrĩirie ũhoro wa magavana 7 kweherio itĩ-inĩ rĩ, ũcio arĩ ho. Nĩwona? Na nĩndakĩmagwetete. No Ngai nĩ mwega. No nĩ nderire andũ, Kimani wa Matangi akĩeherio, mũmenye nĩ ndeto cia mahe, egũthiĩ etherwo maũndũ matarĩ mega, aigĩrĩrwo nĩgetha eherio. Na niĩ ngĩmenya ũndũ ndirĩ ndamũkinyĩra rĩ, na Ngai araiga mũndũ ũcio nĩwe ũmũthurĩte rĩ, ngiuga niĩ ngũthiĩ mahoya. Koguo gavana wa Matangi, Kimani wa Matangi, Nĩ tũmũhoeire mũno. Ona rĩrĩa nyariragwo nĩ MCA, twatũraga kũrĩa prayer center, kũrĩa Gatoroni. Tũkahoya na nĩ nyonete Ngai njaiguĩte. Nĩ tondũ njaragia ũndũ andũ magacoka kuga hai haha nĩ twerĩtwo kaba tũngĩaiguire. Ĩno ndĩmere nginya gavana wa Matangi nĩ mũthure nĩ Ngai. Biũ. Na nĩ ũkuona kwarahũkĩte tondũ bũrũri witũ wĩna roho warahũkĩte wa andũ kũmenana, andũ kũrũa, gũkanĩra gũtarĩ gĩtũmi. No kũrĩ arahũka andũ akũmũhũra magakuga ti mwega, ndarutĩte wĩra niĩ ona ndikĩũĩ tondũ ndigĩikaraga Kiambu. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ korwo nĩ niĩ ndorio ndĩ ta mũnabii ũguo Ngai arakorwo akĩnjĩra korwo ndĩ mũikari wa Kiambu ingiuga wa Matangi acoke rĩngĩ tondũ Ngai arauga nĩwe mũthure na andũ matigecirie atĩ mekũmweheria atĩ ũrĩa aroka meke ũrĩa eke ũrĩa marenda gũgũkorwo bado kũrĩ kũritũ. Na niĩ nĩ njũĩ mũkaugaga atĩrĩrĩ kaba tũngĩacokirie wa Matangi tondũ kwĩna thugundo na nĩ ikwĩyumĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkanjĩra ũmũthĩ mweri 12 mweri wena 2025 nĩ ũkona kĩrũhuho gĩkarahũka Kiambu gĩa kũrũa nake. No niĩ nĩ ngwĩra andũ a Kiambu makirĩrĩrie na tondũ Ngai araiga nĩwe amũthurĩte na arĩ korwo nĩ wa gwitũ ma na arĩ korwo mama nĩwe gavana wakwa no Ngai akĩrĩ o mwega. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ twende twendane na kĩroho gĩkĩ gĩkuo kĩa mbara kĩa andũ kũmenana Ngai witũ atwehererie tondũ twĩna roho ũngĩ taramenya nĩ wa ũiru kana nĩ rũmena kana nĩ kĩ maũndũ nginya ngoma atangĩhota kwerewa. Kwĩna maũndũ tũreka nginya ngoma kaiga maya ti makwa wakwa gũtiĩkagwo maũndũ ta maya. Koguo rĩ Ngai witũ arotũteithia na tũhoere bũrũri na andũ a Mount Kenya tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Rĩu na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa ũguo ndaigua mwagweta. Andũ matũraga moragia atĩrĩ Reverend Maina rĩ karĩ we ũheagwo ndũmĩrĩri cia andũ anene ya thirikari cia mabũrũri heagwo tondũ Ngai nĩendaga kũhe. Na ũhoro ũyũ niĩ ndaragĩrio tene mũno ndĩ mũnini itoĩ kana nĩ ngarĩrio ona ndiũĩ kwaragio atĩa ona ndiũĩ mũgambo wa Ngai ũkaga atĩa no ngakena nĩ tondũ wa ũguo wanjĩra atĩ hena kamwana kangĩ ka mĩaka kĩ 14 mũrarĩ gwĩka interview na no nyende gũkona noguo wandarĩria onokorwo ndionete gakĩaria kana kau ũguo wanjarĩria niĩ Ngai nĩmenyaga mũndũ wa ma na ũtarĩ wa ma. Na rĩrĩa warĩkia kwaria ũhoro ũcio rĩ ndakwĩra mwana ũcio nĩ wa ma na mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo kũmenyererwo mũno na kwĩna kĩndũ thĩinĩ wake. Rĩu arĩa moragia rĩ karĩo nĩ iheagwo ndũmĩrĩri cia thirikari ũyũ na nĩ mwana rĩ ona nĩoĩ thirikari nĩ kĩ. Nĩ tũbatiĩ tũbange tũthiĩ tũmacerere Naikuru. No tũthiĩ wabanga rĩ nĩ tũgũthiĩ. Rima rĩu mami wao ena thĩna nginya mũciĩ nĩ kũheo mahetwo. Nyũmba yao ngwĩciria monire nĩ kũmagwĩra makĩamba makĩheo ũikaro handũ rĩu maikaraga kwa mũndũ. No tũbange mũthenya ũmwe. Nĩ mararutaga wĩra nyina? No ibarũa. Aikaraga kwa mũndũ mũciĩ? Agaikaria mũciĩ kana? Aca kũheo magaikara nake. Okay. Na nĩ tũgũcera kũu rĩngĩ. No tũcere no tũtingĩthiĩ rĩmwe kũmakomborera kanyũmba. Ĩni tũmarehire mĩeri ĩrĩ ĩtatũ. Ĩni na maikare hau na nĩgetha kinya kĩheo kĩa mwana ũcio kĩrute wĩra. Ũraiga ngenaga atĩ ndũigua nginya ndanore Ngai ko ũtangĩarĩria andũ angĩ. Rĩu ũyũ ithe ndakĩarĩria. Ĩ hatiagĩa na mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ tũgũbanga nĩ tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kamwana kau. Na ũguo Ngai akoretwo agĩkarĩria no tũthiĩ na tũkĩmakomborere kanyũmba. Ndingĩremwo kũrĩha mĩeri ĩrĩ ĩtatũ. Mĩeri ĩtatũ ĩkiuga nĩ gũthira rĩ megũgĩkorwo mebanga tũmatwarĩre ga shopping. Ĩ tiguo? That is very nice. Na rĩu na ngakena mũno nĩ tondũ rĩrĩ mwana ũcio ĩ nona ndũmĩrĩri ũngĩaga gũtwara nĩ kũrwara ũrwaraga. Hau nĩho rĩu ngwendaga tũthiĩ ngũrie mwana ũcio kũringana na information ĩrĩa aratũheire nginya tũramaka mũno tondũ nĩ ũrona rĩu aheo ndũmĩrĩri yamũkinyĩra ndũmĩrĩri ĩyo angĩaga gũcea atĩ nĩ athiaga nginya cukuru akaremwo nĩ gũthoma akambĩrĩria ũrugarĩ kũinaina kĩ akoywo agatwarwo thibitarĩ hatirĩ ũndũ nginya rĩrĩa arĩaria. Rĩu nĩguo ngwendaga ũtwerethere ndũmĩrĩri yũkaga atĩa na mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa yoka tondũ rĩmwe nĩ ũheagwo ndũmĩrĩri ya mũndũ ũtangĩkinyĩra. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ ta rĩu niĩ rĩrĩa ndareagwo ndũmĩrĩri rĩ ngĩgetĩkĩra gũtwara rĩ niĩ ndaregete gũtwara ndũmĩrĩri kinya Ngai akĩnjĩra nĩ ekũnjũraga na ngĩona ti itherũ nĩ ngũkua. Na rĩrĩa ndarĩirio mũgambo wa gũkua rĩ Nĩ ndakoretwo ngĩra mũtumia ndĩraigua gũkua kinya ngahana ta mũndũ ũkwĩgaya. Nĩwona? Nĩguo mũgambo wacokire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũcagũre maũndũ merĩ, gũtwara ndũmĩrĩri kana ngũrage. Niĩ hau nĩho ndetĩkĩrie tondũ nani ndũmĩrĩri ciarĩ nditũ mũno na ndarigagwo atĩ ngwambĩrĩria atĩa ndũmĩrĩri ya mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ingĩmĩanjia atĩa? Nĩkĩo ndambĩrĩirie kumĩra barabara-inĩ ngĩanagĩrĩra. Na rĩrĩa ndarega gũtwara ndũmĩrĩri Ngai anjarĩria, ndarwaraga mũno kũrĩo nĩ mũtwe. Nĩwona ĩtagwo atĩa? Avenue Hospital. Ĩyo thiĩte maita maingĩ mũno. Na wathondekwo mbia ciathira, wathiĩ mbia ciahũthĩka, watuĩka mũrimũ ndũrĩ, na waga ũkahona. Rĩa mũico ndarĩirio ndĩ gĩtanda-inĩ kũu. Ngĩũria Ngai nĩkĩ kĩratũma ngorwo ngĩrĩo nĩ mũtwe na ndirĩ ndakorwo na thĩna ta ũyũ. Ngai akĩnjĩra nĩwe ũregete gũtwara ndũmĩrĩri. Thiĩ ũgatware ndũmĩrĩri. No kere andũ ũrĩa ngwĩrĩ, niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndetĩkĩra gũtwara ndũmĩrĩri ndirĩ ndarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ. Mũtumia wakwa atũraga thibitarĩ. Koguo ndũmĩrĩri nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Noguo wauga atĩ ũngĩtwara ndũmĩrĩri na waheo ndũmĩrĩri ya mũndũ ũtangĩhota gũkinyĩra rĩ, kĩrĩa gwĩkaga rĩ, ta rĩu ithe ndiahetwo ndũmĩrĩri ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Yaga gũkinya niĩ ithe ndiraheana na ngetha njĩra ya kũmũkinyĩra. We angĩkinyĩrwo nĩ ũndũ ũcio age kũwamũkĩra rĩ, bũrũri nĩguo ũgĩaga thĩna. Ũru ũcio ũcokaga mwena wake. Koguo na mwana ũcio kuga ena ndũmĩrĩri ya ng'ania, waga gũtwara amĩaria mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ araigua no akarega gwĩta mwana ũcio athikĩrĩrie, ũru ũcio ũcokaga kũrĩ we. No ndũmĩrĩri ndĩngĩkũhũrithia ũtambĩte kũmĩmenya. Nĩwona? Rĩu aya no mahũrwo tondũ nĩ maraigua kwĩna ndũmĩrĩri no mageka atĩa? Makarega kũmĩamũkĩra. Koguo no njuge nĩ wega metĩkĩre gũthikĩrĩria mwana ũcio tondũ maũndũ marĩa arĩirio nĩ marĩa ndanarĩrio. Na maũndũ mau kinya ndamathikĩrĩrio ũguo rĩ, ngaigua haha nĩguo Ngai arĩtie ũguo, Ngai arĩtie ũguo. Na nĩ wega gũkorwo twĩna anabii aingĩ nĩ tondũ arĩa matatwĩroragĩra mwena ũyũ makerorera mwena ũcio. Koguo njuge Rigathĩ wa Gachagua nĩ athikĩrĩrie mwana ũcio, na mwana ũcio nĩ arahũthĩrwo nĩ Ngai, na mũciari ũcio amenyerere mwana ũcio, tondũ nake mwana ena kĩheo ta kĩu nĩ kiunangagwo mũno. Ĩĩ nginya makanitha-inĩ, na kĩheo kĩu nĩ gĩthahagio mũno. Nĩ ũkoraga kĩheo kĩu nĩ kĩora na gĩkora na gĩkariganĩra. No niĩ ndĩ na ũgĩ. Nĩ kaingatirwo cukuru, he cukuru gathomaga, gakĩingatwo nĩ ũndũ wa nĩ kaheana ndũmĩrĩri ndiũĩ yake athũngũ nĩ magũka na athũngũ magĩũka, gagĩcoka gakĩingatwo gagĩcenjio cukuru. Rĩu andũ arĩa mekaga maũndũ ta mau rĩ, no amwe na arĩa tũheanaga ndũmĩrĩri magatũruma. Tondũ andũ aingĩ nĩ wapinga Kristo. Nĩwona? Na mwana ũcio ne cukuru kũheana ndũmĩrĩri rĩ, magĩrĩirwo makene. Tondũ no gũkorwo kwĩna ũru gũkora cukuru na Ngai eke atĩa? Ngai arie. No rĩu kũmũingata cukuru rĩ, ngwĩciria andũ acio no kũrigwo. Tondũ niĩ nginya yakwa nĩ yatũmire nginya ngarega cukuru. Niĩ nderirwo njagũre maũndũ merĩ. Nĩ maũndũ mau ũraria kana gũthama mũciĩ, ngĩcagũra gũthama. Ndũmĩrĩri ti hũthũ ũguo andũ meciragia. Na ingĩ wonaga andũ angĩ moka gũkũ mĩtambo-inĩ meigĩrĩra ndũmĩrĩri na marakobia ciene magathiĩ kwaria matithiaga kũnene. No igua? Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, na njokerere andũ aya. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua mũgambo wa Ngai. Tondũ Nuhu araiguire mũgambo wa Ngai, arathĩka, arahonokerio thabina-inĩ. Bũrũri witũ Ngai ena kĩhonia, na nĩkĩo tondũ ithuĩ tũkĩrĩ anene nĩ twagĩte gũthikĩrĩrio rĩ, nĩkĩo Ngai ararahũra kinya ciana. Nĩgetha andũ Ngai agĩka ũrĩa ũndũ ũrĩa arenda gwĩka rĩ, andũ matikanaige matieri, matikanaige matierirwo. Sawa sawa. Koguo rĩ, kĩhonia kĩrĩa Ngai aheanĩte rĩ, mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, nĩ ithuĩ tũregete. Ũguo mũgambo wa Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ kũraihu, kĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ. No na andũ aya wamera rĩ, matiraigua. Wera atongoria aitũ rĩ, makaiga ũcio no kũratha arathaga, reke arathage. Ta rĩu nĩ ndĩrona kinya Kuria mahĩtanĩtie na mũnene. Na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩiguithĩka. Agakorwo ngaiguithĩka mũnene ndaramwenda. Nĩ araira ngoro nĩwe akarigwo ũrĩa ekũmweheria. Ona maũndũ maya mothe ũrona nginya ma Kuria gũtahwo indo na kĩ. Harĩ o guoko kũnene kũhũthĩkĩte. Tondu Kuria arethwo na njĩra ciothe ũrĩa angĩehera harĩa na arĩ korwo Kuria aigua ndũmĩrĩri ta ĩno ĩ aigue tu nende kũmenya tondu harĩa arĩ ti hega na harĩa arĩ rĩ nĩ ta harĩa Rigathĩ arĩ tondu rĩu Kuria ona kĩrĩi no etherwo tondu wona igĩtwo harĩa ti kwendo na nĩ aretigĩrwo ndagathi mwena ũrĩa kũmahũra nona koguo rĩ nĩ nguga Ngai amũgitĩre na amũhe hinya na amũhe thayũ tondu ũndũ ũcio niĩ noguo ingiuga. Njoke njuge atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ tũhoe mũno tondu wa mĩtino ya ngari. Ũndũ ũyũ nĩ ndawaragia kĩndũ January na mĩtino ĩno ĩronekana rĩ nĩ tũthaithe Ngai. Nĩ ũru mũno kinya andũ a bamĩrĩ ĩmwe, bamĩrĩ ya andũ mũgwanja ĩkuĩte ũguo nĩ ruo rũnene mũno. Andũ nĩ mahoe. Nĩ mũndũ agaga kũhoya tondũ ararigwo niĩ ngũkuĩra handũ ngĩrĩ sawa itaragĩturwo nĩ handũ ngĩthiaga na ngari yakwa. Ũkoragwo kinya ũrũgamaga kinya ũgũre indo thoko-inĩ ngari ĩgakorwo hau nĩ rori. Rori ĩkauma nakũu yumire Busia yahĩtũka kũu guothe yetereire ũrĩũka we ũrũgame ũkĩgũra indo thoko-inĩ ĩgoka ĩkwambũrĩte na bamĩrĩ yaku. Koguo rĩ nĩ tũhoe tondũ nĩ kũronekana kwĩna kĩhuhũkanio gĩtarĩ kĩega na nĩ kĩhuhũkanio kĩa ũru, kĩhuhũkanio kĩa rũmena, kĩhuhũkanio kĩa mbara, njũragano, kando na ikuũ cia accident cia ngari kwĩna kĩhuhũkanio kĩa njũragano na ndiũĩ nĩkĩ ndĩrona roho ũcio wĩ hakuhĩ mũno andũ gũkorwo makĩũragana na ihiko gũkorwo andũ makĩrũa mũno kũninanĩra ihiko-inĩ. Njuge nĩ tũhoe mũno na nona kinya nonire kinya kana kanini ka mĩaka 3.5 gakĩũragwo na gagaikio marigũ-inĩ. Bũrũri ũyũ rĩ mũndũ ũrĩa ũroraga kana gaka rĩ na ti kana angĩhota kũrũa nako rĩ na ti kana agĩkombeire mbia gakarega kũrĩha rĩ mũndũ ũyũ ũroraga mũndũ ũyũ rĩ ũrona tarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ ũromĩrĩria kũraga kana ka mĩaka 3 na ũgatigira nĩ gakua na ũgaikia irigũ-inĩ tondũ bũrũri kwĩna spirit ya njũragano. Twahĩtania nawe no ngũrage ndagĩka o yothe. Twahĩtania nawe gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩka. Twahĩtania nawe nĩ njoine na OCS. Nĩwona? Koguo rĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera rĩ nĩ tũhoe mũno tondũ ũrĩa mũru Caitani ma nĩ athecete njĩra na athiĩte agathiĩ atigĩrĩre ihiko nĩ ciathira tondũ nĩ atwĩhĩtĩire na mwĩhĩtĩ ũrĩa Caitani atwĩhĩtĩire naguo arateng'eraria kinya mũndũ kinya Amerika wathire gũthũkũma no maũndũ marĩa ũratũngana namo wĩ bũrũri wa ũgeni ona ũkauga kaba ingĩrĩ bũrũri witũ tondũ tũkĩnyarirĩkĩra gũkũ thirikari ĩkĩnyarirĩka opposition ĩkĩnyarirĩka nawe wĩ kũnene ũraiga nĩ wendia bũrũri wa Kenya. Caitani aragũkora kinya kũu tondũ nĩ aumĩte kĩmamo-inĩ harĩa harĩ hake ateng'eranie nawe kĩrĩa ũthũkũmĩte atigĩre nĩ gĩathira. Ũgakora kinya mũndũ mwagĩire mũthũngũ na ciana agacoka agakũgarũrũka na agagũtunya ciana. Ona tondũ kwĩna gĩ spirit ki yani kwĩna roho wa kũiguithia gũturithia ngoro yani Caitani nĩ atwĩhĩtĩire o mũndũ o mũndũ ona ithuĩ atungatĩri tũtirĩ handũ hega. Caitani ateng'eranĩtie na ithuĩ atigĩrĩre nĩ atũgũithia no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ rĩ arotũiguĩra tha. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ me kũndũ gũtiganĩte ona angĩ tũraria nao na thimũ ũkaigua mũndũ araria akĩrĩraga nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo. Ngwenda kũmwĩra haha na ndũmĩrĩri ya Ngai ta mũnabii onokorwo nĩ tũraria nawe ũkĩrĩraga rĩ nĩ wega ũthaithe Ngai mũno tondũ nĩ roho wĩkuo na roho ũyũ ũranina kinya ihiko. Kĩhiko kĩrũgamĩte biũ, kĩhiko gĩtũrĩte kĩhandĩte ũguo, roho ũyũ ũroka ũkanina kinya kĩhiko gĩgathira ũkarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ndeka mũthuri. Wakora kinya mũthuri araima nyũmba akoya indo agathiĩ kĩroho kĩu gĩkuo. Ũgakora kinya mũndũ aratiga ciana ciake na mũtumia agathiĩ na mũndũ ũcio kinya ndegũtũmĩra ciana gĩa kũrĩa tondũ nĩ kĩroho kĩho gĩkũhinyĩrĩrie kĩhinyĩrĩrie ũcio ũngĩ we ũraikarĩte wega gĩgagũkora gĩgagũtunya mũthuri gĩgagũtunya mũtumia ũkaigua kwĩ maũndũ mekĩka meruo. Koguo rĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara mahoya ona nĩ tũtige kuona o thirikari tu atĩ nĩ tũhinyĩrĩirie. Wa mbere rĩ kĩrĩa gĩothe thirikari ĩteithanagia nakĩo rĩ nĩ kĩa Ngai nona na nĩ Ngai ũheanaga. Nĩ tũthiĩ maru-inĩ tũrie Ngai atĩrĩrĩ nĩ ma Ngai nĩ ũtũherithĩtie no gũtirĩ mũndũ ũrecokera. Twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩa Ngai atwĩke maũndũ maya nona Nĩkĩ kĩratũma Ngai atwĩke maũndũ maya? Tondũ ngwendaga ona gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ waria ũhoro wa kũragana na ikuũ, kĩndũ ta mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, kĩndũ ta in 3 months, nĩ ngoretwo ngĩcover story cia airĩtu, especially mwena ũyũ wa Mount Kenya, airĩtu moragĩtwo mũno mwena wa Kiambu, mwena wa Murang'a. Nĩkĩ ũragani ũyũ ũroka tu Gĩkũyũ-inĩ? Ũragani ũyũ rĩ, wa mbere Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ spirit, tondũ wa mbere okorwo kũrĩ andũ mathũraine nĩ Gĩkũyũ. Mũgĩkũyũ oragaga mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ agũthiagĩra ũbuto, mũgĩkũyũ no agũthiĩre kinya ũte mũciĩ waku, mũgĩkũyũ no atige, yani ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ wagĩire Gĩkũyũ-inĩ. Na mũgĩkũyũ rĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga kinya ikuũ nyingĩ cikorwo Mount Kenya mũno, tondũ nĩ gũkorwo na njũragano toguo wauga nyingĩ mũno. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwende nĩ Ngai mũno, no tũtimenyaga. Na nĩkĩo wonaga kinya ndũrĩrĩ ici ingĩ, kinya athũngũ moka Kenya, gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũmenya lugha ya Gĩkũyũ. Nĩwona? Mũnjaruo kinya mũthamaki oka Kenya, mũthamaki Ruto athiĩ Gĩkũyũ-inĩ no kinya ariuga mwathani agocwo. Nĩwona? Raila oka no kinya auge mwathani agocwo, Bwana Yesu asifiwe. Na agerie kuga Mũrĩega. Gĩkũyũ mũrĩega. Nĩwona? Nĩkĩ? Tondũ Ngai arageria gũtuonia rũthiomi rũrĩa ekĩrire thĩinĩ witũ nĩ rũthiomi rwa Ngai, nĩ rũthiomi Ngai athikagĩrĩria e matu-inĩ. No rĩu rĩ, andũ arĩa ende nĩ Ngai rĩ, makariganĩrwo nĩ ende, makanjia kũragana, magathianĩra. Ta reke ngwĩre, ngũmakie na nĩ ũkanjĩra hĩndĩ ĩmwe, acoka ũhe mũndũ wa kũhũrĩra thimũ haha. Nĩwona andũ arĩa aingĩ me thirikari-inĩ ta Treasury ũguo, na kũrĩa kũngĩ, na State House, na kũ na kũ na kũ, na andũ aingĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari Agĩkũyũ nĩo marathianĩra o enyewe kwa enyewe. Atigĩrĩre wabuto, atigĩrĩre nĩwehera hau, kana agagwĩkaga maũndũ meru. Ũngĩthiĩ kinya magoti-inĩ nĩ ũgũkora kinya kwĩna Agĩkũyũ me ũiru mũno na Agĩkũyũ arĩa angĩ. Na andũ aya nĩreke ngwĩre kũrĩa makoragwo rĩ, roho wa ũiru ũkoragwo ũihũrĩte kuo. Ngaiga atĩrĩrĩ, rũthiomi rũrũ ũndũ Ngai nĩ atwendete rĩ, o ta ũrĩa Ngai endete ciana cia Isiraeli rĩ, niĩ nyonaga tũrĩ o ciana cia Isiraeli. Ngai nĩ atwendete mũno. Rĩrĩa twauma njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, Ngai nĩ atũhũraga mũno na agatũherithia mũno kinya rĩrĩa tũkamenya nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciake. Tondũ Isiraeli maima njĩra-inĩ ya Ngai, Ngai amahũraga, no macoka njĩra-inĩ ya Ngai rĩ, Ngai akamateithia, agacoka mwena wao. Na nĩkĩo Ngai aheaga kinya thũ Afilisti hinya mahũre Isiraeli. Na Isiraeli marĩ andũ a Ngai nĩ makuaga mũno, no rĩrĩa mecokagĩra makona mehia mao, mathiĩ mahoya Ngai amarekere, andũ acio Ngai acokaga mwena wao, ningĩ makoraga Afilisti mũno. Rĩu rĩ, ũguo ũrona tũkĩhinyĩrĩrio kinya nĩ kabira ici ingĩ rĩ, ũguo ũrona kinya mũgĩkũyũ akĩeherio ũthamaki-inĩ rĩ, ũguo ũrona kinya mũgĩkũyũ agĩkũyũ aitũ no mara, nĩ harĩa Ngai atwehereire. Nĩwona? Mũndũ mweherere nĩ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. Mũndũ mweherere nĩ Ngai no oragane. Mũndũ mweherere nĩ Ngai ndakoragwo na thamiri ya kũmwĩra ũguo ũreka ti wega, nĩ ũru. Twĩ hamwe. Mũndũ ũtarĩ thamiri, amenyaga kinya mũndũ ena mũkingo na agakoma nake, tondũ ndũrĩ na thamiri ya gũgũkania. Rĩu Mount Kenya tũtirĩ thamiri ya gũkwĩra ũũ ũreka ti wega, ũũ ũrahũra. Ta rĩu rĩ, ta rĩu niĩ nĩ hinya mũno kũrumwo nĩ Mũnjaruo, nĩ hinya mũno kũrumwo nĩ Mũikamba. Andũ arĩa moka magakomenti ũru nĩ a Agĩkũyũ. Mũndũ ũyũ rĩ, atakĩrĩ tofauti na mũndũ ũrĩa ũroragana. Angĩkorwo nĩ ũkũnumĩra hau na comment rĩ, ingĩcemania nawe akĩrĩ kũnjũraga. Nona? Koguo rĩ, tũrĩ oragani, nĩ tũninanaga na ciugo mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, gũturithania. Nĩwona? Ona Hana rĩ, rĩtwa Hana ithe ti ya Mũgĩkũyũ. Hana ithe ti Mũgĩkũyũ na Penina no Mũgĩkũyũ. Acio makĩrĩ Agĩkũyũ. Nĩkĩ moranagia? Hana na Penina. Amandĩko. Amandĩko. Marĩ Agĩkũyũ. No Hana, no Penina atũrage na ũiru na Hana. Nake Hana akĩmenya ngũrĩra kĩgongona-inĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Penina ena thĩna na bũrũri rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa Penina ena ũru na Mauti Kenya rĩ, tũtikoragwo na Hana wa kũrĩra kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo ũrakora kinya mũthamaki arathiĩ kĩgongona-inĩ gũkauma mbara. Mbara ĩno ũngĩmĩrora mũno nĩ Agĩkũyũ aingĩ mamĩrehaga. Nĩwona? Mũthamaki athiĩ support kanitha, aiga nĩ ekũneana mbia cia gwaka kanitha, no andũ a mbere kũrũa nĩ Agĩkũyũ. Nĩwona? Ũgakora rĩu niĩ ndiũĩ haha Ngai no atũiguĩrĩire tha, na nĩ wega ũguo woria, tondũ kĩroho gĩkĩ gĩkuo mũno. Na nĩwona kuma haha gũthiĩ ũguo kinya gĩthurano-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno megũkorwo maninanĩte, na nĩ ũkũigua ikuũ kinya thirikari ĩrigo ai kaĩ kũrathiĩ atĩa, na kũrĩ chunguza ũgakora ona meka ũtuĩria mũndũ gũtiramenyekana nũ ũrekire ũguo. Mũiguaga nĩ gũkorirwo andũ makuĩte tondũ kwĩna kĩroho kĩa mũthemba, na kĩroho gĩkĩ rĩ nĩ Ngai ũratũhũra akĩenda tũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkaĩra mũndũ. Ona kũrĩ ũthamaki wa ritũha rĩ, ithuĩ twagĩrĩirwo gũkaĩra Ngai, nake Ngai agarũre ngoro ya mũthamaki. No rĩu rĩ, tuonetie mũthamaki no tũmũgarũre na irumi, no tũmũgarũre na kũmwĩta maũndũ mothe, tũkarega mahoya. Andũ acio marumanaga rĩ, marumaga mũthamaki rĩ, na arĩa marumaga Rigathĩ rĩ, na arĩa marumaga Raila rĩ, ũngĩmoria merĩga kũhoya rĩ, ũngĩmaka mũno. Ona nĩ mariganĩirwo. Koguo rĩ, Mauti Kenya nĩ twehereire mahoya. Tweka mahoya Nyĩrĩ rĩ, mathũkirio nĩ a? Nĩ Njaruo? Mathũkirio nĩ Agĩkũyũ. Nĩwona? Rigathĩ rĩ, arethwo nĩ a mamũrage? No Agĩkũyũ. Ti Njaruo, nĩ Agĩkũyũ. Haya, ũngĩrora ũtongoria-inĩ rĩ, nĩ tũtonyagwo kinya nĩ ka pride kangĩ, tondũ ũrakora kinya mũtongoria mũgĩkũyũ arahũra mũgĩkũyũ wao. Haya, wa Mũratha rĩ, araugĩrĩirio nĩ a? Agĩkũyũ. Nake arakaragia Agĩkũyũ. Koguo twacemania rĩ, no tũrũe kinya tũninane, tondũ we nĩ ũnjĩkaga ũru na niĩ ndikenaga nĩwe. Nĩwona? Koguo rĩ, ndũkorie njũragano ciumaga ciumaga maũndũ-inĩ macio, tondũ mbugĩrĩrio riugĩrĩrio rĩu wa Mũratha araugĩrĩirio ti nini, nĩ inene mũno, na nĩ kĩndũ gĩa kũmũtubia. Nĩwona? Koguo rĩ, we agĩrĩirwo athiĩ maru-inĩ ahoe Ngai wake amenye nĩkĩ maũndũ maya mekĩka. Na wa Kenya rĩ, andũ aitũ arĩa marauganĩrĩria rĩ, tondũ angĩ nao no agũkĩrĩhwo mbia, mbia icio mararĩhwo rĩ, nĩ ngwenda mamenye atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, no makaririkana. O ta ũrĩa nderire andũ hĩndĩ ya Uhuru, ngĩmera inyuĩ mũrarĩhwo kinya mbia ĩ, kinya mũkarĩhwo mbia mũingĩrage online mũrume Uhuru ĩ, kwĩ hĩndĩ mũkaugaga kaba Uhuru. Ona rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ĩ toguo wakorwo ndũrakĩendekana wĩ mũtongoria gũkarĩhwo andũ moke gũkugĩrĩria. Rĩu na ona ndikĩũĩ kana nĩ magoka tũkĩhingũra kanitha gũtugĩrĩria. Niĩ mwĩ mũtikanoke. Mũtikanoke. Na niĩ tondũ ndĩrakĩũririe kanitha-inĩ andũ mekwenda kanitha ĩkahingũrwo nũ rĩ, niĩ ndĩramakire. Ndĩronire ka video kau. Ndĩronire. Gĩthure Kindiki aronire mũtumia ũmwe na tũhĩĩ twĩrĩ. Ũmwe na tũhĩĩ twĩrĩ. Matirenda deputy president oke ahingũre kanitha. Nake Rigathĩ wa Gachagua kanitha wothe no guoko gwakwa kũrarĩ thĩ. Rĩu rĩ, ndĩkiuge atĩa? Rĩu kũndũ kũndũ maũndũ mangĩ rĩ, rĩu nĩ wega nao nĩ marakĩmenya. Ona ndiramenyaga niĩ nĩ kũhunjia ndĩrahunjagia ũrĩa ũiguaga kĩũndũ gĩoka. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, niĩ matiganagĩũke gũtũthũkĩria. Tondũ niĩ ngagĩta Rigathĩ tondũ nĩwe andũ mare, nĩwe andũ marenda, nĩgetha mahoya makĩhoeke. Na njĩte Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na njĩte atongoria arĩa angĩ, ona arĩa me mwena wa thirikari-inĩ, no ngameta. No magĩũka, mamenye magakorwo me rungu rwa Rigathĩ wa Gachagua. Ti rungu rwa Ngai tondũ magĩũka kanitha. Ũhoro rĩu magoka nĩ ũndũ wa Ngai. No moka rĩ, no rĩu ũrĩa nĩwe mũnene. O handũ hothe nĩ harĩ ũnene wa ũndũ. Harĩ ũnene wa ũndũ. Mũtongoria gũka harĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ main. Atĩ angĩ mangĩaga kũgeithania, ũrĩa nĩwe ũngĩgeithania. Nĩwe ũngĩtambũra aya angĩ. Nĩwona? Koguo rĩu niĩ rĩ, ũrĩa main rĩ, niĩ ingiuga Rigathĩ nĩwe ingĩiga hau. Nĩwona? Na kuga atĩ ona mũndũ wĩ thirikari-inĩ ndakageithania kana kĩrĩa kũgeithania, no gwakwa niĩ ndikenda mbara na manegene. Na angĩkorwo nĩ maũndũ ta mau ndĩrona no maumĩre rĩ, to kinya ndĩmete. Tondũ ona kũhingũra rĩ, niĩ ona ndĩkĩrĩ ho. Ĩĩ, na kanitha ĩkĩrĩ ho. No tũkũhingũra na andũ aya nĩ maugire nĩ magoka na matũthikagĩrĩria. Koguo niĩ rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, no nĩ njũĩ kanitha wa Ngai nĩ ũkũrĩka na nĩ tũkũhingũra. Na nĩkĩo ona tũrakwĩra hau wĩtĩkĩre mũndũ wa Ngai, na nĩ ndiganĩirwo hau, tondũ kanitha ũyũ rĩu nĩ itĩ tũragũra. Na nĩ ndĩrera mũndũ wothe ũngĩhota gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kanitha-inĩ ũyũ wa mũgambo wa Ngai, mwĩtĩkĩre gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe, wĩtĩkĩre gũtũgũrĩra itĩ igĩrĩ. Ona no uge niĩ bamĩrĩ yakwa rĩ, nĩ ngũgũra gĩtĩ itĩ cia bamĩrĩ yakwa cikaragĩrwo kũu. Gĩkeno kĩu rĩ, gĩtuĩke kĩrathimo harĩ we. Koguo rĩ, wa gũkorwo ũkũingĩra kĩgongona-inĩ, waingĩra kĩgongona-inĩ kĩu wĩke kaũndũ nake Ngai agwĩkĩre ũndũ. Na ndũgathake na kĩgongona kĩrako, na kĩgongona gĩkĩ kĩrako kinya nĩ andũ aingĩ nĩ arĩa itarĩ ndona, ona ndiũĩ kana nĩ ngamona, na mũndũ agakuithio mũrigo. Koguo rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ mamenye kĩgongona kĩu kĩna ũhonio, kĩgongona kĩu kĩna kwambarario, kĩgongona kĩu kĩarĩka, nĩ njũĩ kũrĩa andũ magakena. Hau nĩho tũrĩ. Na gĩtĩ kĩmwe nĩ 3500. We ũgũteithio nĩ Ngai gũtũgũrĩra nĩ sawa, Ngai nĩ egũkũrathima. We ũtateithĩtio rĩ, ndũkarie kiraki. O ta ũrĩa Daudi oigire, niĩ ndigũkira ki, ndikwenda kwaria ũndũ mwega kana mũũru, ndikae kwĩhia. Tondũ namba tũgĩthiaga na mbere. Namba nĩ 0723 006 332. 0723 006 332. Ĩyo nĩ namba ya Prophet Maina wa Otis, na ngũmĩkĩra niĩ njĩkĩraga na yellow. Ĩno ya yellow haha haha thĩ nĩyo ya Prophet Maina wa OTC. Ĩrehaga rĩtwa Wilson Muthondu Irungu. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, he ka video ndĩronire. Nĩ ya maragũtũmanĩire. Ũratũmĩrwo. Ũratũmĩrwo kamari safi. Mũhunjia agwe. Niĩ rĩ, kwĩna andũ manjĩhĩtĩire. Na ndĩrakĩuga ndĩraigua mena audio marekondete na ngana maũndũ mangĩ. Rĩu ndirenda ũthiĩ channel-inĩ ĩngĩ. No ndĩrakĩrĩ wa channel ĩmwe nĩyo ndendaga ũthiĩ. Na rĩu ndĩragĩkĩigua rĩu ndauma kuo ndathiĩ kũngĩ, ngũtigĩrĩra nĩ ndahũrwo nginya thire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnina tiga Ngai. Na no wĩcirie kũhaka ndoro wĩkore nĩwe weha, nĩwe wehaka, tondũ kĩrĩa njaragia niĩ kiumĩte thĩinĩ, kiumĩte kũrĩ Ngai, agĩkĩra thĩinĩ wakwa gĩkinyĩre andũ. Castro na gũka haha njarie kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩo. Na niĩ kũrĩa guothe ndanathiĩ, ndirĩ mũndũ ndĩ ndathiĩ ũguo niĩ thĩinĩ wa channel iria ciothe ndanathiĩ, niĩ tũtirĩ twacokanĩrĩra na mũndũ kana tũkahĩtania. Niĩ kũrĩa ndĩrathiaga nĩkuo kwa mbere. Niĩ ndirĩ ndacira na mũndũ, kũndũ kũu njirĩte macira ta matandatũ. Ndetha kĩrĩa tũracirĩra, channel yaku no tũcirĩre. Ũngĩnũga nĩ niĩ ti kwĩhera ngwĩhera. We ũigua ndũranyenda ũnjĩre njĩke atĩa, njehere. Nĩwona? No ngarigwo kĩrĩa tũracirĩra rĩ, na niĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ndũngĩikara thĩ ũnjirithĩrie ũhoro ũrĩa njaragia. Nĩwona? Atĩ ũnyonagie kinya atĩ rĩu tiga kũgweta maya, gweta ngamũria atĩrĩrĩ, we karĩ ũrĩnjĩraga ũrĩa ndĩhunjagia. Atĩ ũkĩhunjia hau ndũkwagĩrĩirwo kũgweta ũguo. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, kĩnengere maũndũ marĩa, kĩnengere maandĩko marĩa ũrenda hunjie, na maũndũ marĩa ũrenda njarie rĩ, ũkanyandĩkĩra ha, ngaigua kana nĩngũhota kana ndikũho, kana ndikũhota. We ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ũkĩte wĩharĩrĩirie kiugo, ũgakora mũndũ agũikia kiugo ũkarigwo, ĩ mũndũ na ti wa rika rĩaku rĩ, nĩkĩ gĩatũma arie ũguo? No akĩmenya atĩrĩrĩ, no gũkĩrĩ rĩngĩ kũndũ kũngĩ mũndũ no nyamũ ici mũndũ nĩ athiaga ũgakora andũ aingĩ agũgũtara, advice aingĩ. By the way, nĩ mahũraga thimũ. Mafans nĩ mahũraga thimũ ũkona mũndũ nĩ concerned, ũngĩ nĩ agũkwarĩria wega, ũngĩ nĩ agũgũ support, ũngĩ nĩ agũkwĩra, ũngĩ nĩ agũkũruma, matiagaga acio othe gũkũ nenda-inĩ. Rĩu niĩ ndĩrakorire rĩrĩ kinya njetheirwo DCI. Rĩu niĩ ndĩretheirwo nginya DCI. Rĩu na nginya ngakiuga ona DCI ũcio ndakĩrĩ mũkĩgu mũno. Ũrathiĩ kũhũthĩrwo nĩ mũndũ nĩkĩ? Na mũndũ ũcio ona nĩ mwana harĩ we. Agakũhũthĩra agagwĩta studio yake. Mũkehingĩra atĩ mũbange ũrĩa mũkũnyarira. Rĩu rĩ ona DCI ũcio rĩ ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu na ndakwĩrĩra oro haha na wĩ mũndũ mũrige mũno angĩkorwo kwĩna ũndũ njĩkĩte ũru rĩ wagĩrĩirwo gũka kũrĩ niĩ no ndwagĩrĩirwo kũhũra thimũ studio atĩ mũthi mũkanjarĩrĩre na we nawe akorwo nĩ ũnyendete rĩ DCI aiga nĩ aroka rĩ wagĩrĩirwo ũnjĩte okorwo wĩ mũrata wakwa no ti mũnjarĩrĩre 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 coke ũgakũnjĩra DCI nĩ arokĩte na hĩndĩ ĩyo ndũranjĩra nĩ egũkĩte ũranjĩra nĩ arokĩte thikũ ta ithatũ no kanyonia ũrĩa mũraririe ndagĩka cigana na aroka gũkũ tũraria nĩ aranjũragia ũhoro waku ũhoro wakwa ndũngĩhota kũũmenya tondũ nĩ Ngai ũheanaga ũguo njĩra atĩ maũndũ marĩa ndĩrachunguzwo atĩ maũndũ marĩa njaragia kuonekanaga ta he mũndũ ũheaga information gwĩ thirikari-inĩ rĩu rĩ niĩ thirikari rĩ na ngathĩti rĩ ciaragia maũndũ marĩa niĩ ciũkaga kwandĩka maũndũ marĩa niĩ njarĩtie na machunguze marore thimũ yakwa kana kwĩ mũndũ wa thirikari twaragia nake atĩ akanjĩra atĩ nĩ kũrekwo maandamano atĩ mũtu nĩ ũrongererwo niĩ nĩ Ngai ũnjaragĩria akanjĩra nĩ gũgwĩkĩka ũndũ mũna koguo mũndũ ũcio ũrekaga maũndũ macio ĩ nĩ channel-inĩ yake arendaga kũnjeheria na hatirĩ gĩtũmi ona ngĩũrio gĩtũmi kana mahĩtia ndĩmũhĩtĩirie hatirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte nĩwona nĩ harĩa niĩ ndĩraregire maũndũ marĩa arenda tondũ niĩ ndũngĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire atĩ nyingĩre mĩtambo-inĩ njĩke ũrĩa ũrenda ndingĩhota akorwo ndũkwenda hunjie kiugo kĩa Ngai rĩ ũrenda njĩke maũndũ marĩa we ũrenda mimi siwezi kubali. Sasa ũyũ ũratũma kĩrĩa ũyũ ũratũma kahiki ũyũ nake ũragũtũmĩra kahiki nĩ ahunjia ĩ kana nĩ acio ngwĩciria nĩ ahunjia no niĩ nĩ ngeragio gwetha no ũhoro ũrĩa njaragia reke ngwĩre ũkoragwo wĩ mũritũ mũno no ũhoro kwĩna andũ aingĩ mũno mageragia ũrĩa ingĩgwa na rĩngĩ ũrona kinya mũndũ twanyitana ona mwaka ti mũthiru mwaka no korwo tũthiĩte mũno nanga mwaka ũmwe mũndũ ũcio ambarara akinya handũ ndamũteithia kũrĩ andũ arĩa manyumaga thutha ndamera mũndũ ũyũ nĩ mwega acoka anja gwetha ũrĩa angĩngũithia niĩ njethagwo na mĩena yothe ti atungatĩri ti na kũ ti na gũkũ ti na gũkũ na wethe kũrĩ ũrĩa marenda kũngũithĩria rĩ ona nĩ ndigagwo nĩkĩ niĩ thomaga kanitha wa hema nĩwona onokorwo kanitha ũyũ no ĩkĩgĩte mbara nyingĩ ngwĩciria we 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 kai na Daudi atũraga ateng'eragio nĩ Saũlũ niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa niĩ nyonete na marĩa njiguĩte na ndũgathake kinya mũndũ ũrakinya handũ akahũrĩra mũndũ thimũ akamũhe ndeto cia gwaku mũciĩ na wĩ mũtungatĩri na mũndũ mũtũrĩte nake mũtheka na hau hau mĩtambo-inĩ akaugaga ũrĩa ndĩmũteithĩtie mũndũ mwega nĩ ũtũmĩte mũciĩ wakwa ũrũgame nĩ ũtũmĩte kinya channel yakwa ngaheka gĩtĩo nĩ ũtũmĩte kinya ngĩe na rĩtwa ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ ũguo ũranjĩraga ũkariganĩrwo nĩ ũguo ũranjĩraga hagoka mũndũ ũngĩ mũhunjia mũkanyitana nake ahunjia acio mũranyitana nao atĩ mũhũre thire yani we wethete njĩra ya kũnina ũkaga ũkona no ũrehire ahunjia moke marĩha we ndũgathake mũndũ akwĩrĩte atĩ ũrĩhage 100,000 channel-inĩ yake ona Inoro nĩ rĩkĩrĩhagio ũguo Inoro rika Inoro ona Kameme ũndũ nĩ thiaga ndĩndaigua ũguo ona nĩkũ ũkorwo ũrenda njehere mũhunjagie na acio rĩ mimi sina shida nona channel nĩ yaku ngũka gũkũ thiĩ gwakwa thiĩ kwa mũndũ ũngĩ na ũhoro ũrĩa heanaga ũthiĩ na mbere na kwa arĩa marĩ niĩ ngũthiĩ ũbara ũrĩa thiaga na nganĩrĩra ndĩna speaker na ona wĩna platform ciaku cia social media nĩwona no rĩu rĩ kũnjĩra ndĩhe 100,000 nĩ wagĩrĩirwo gũconoka kĩnjĩra ũguo tondũ rĩrĩ wagĩrĩirwo ũrore harĩa twauma kĩrĩa gĩothe kĩraria hau rĩ kĩrĩa gĩothe tũrangĩte rĩ na kĩrĩa gĩothe tũikarĩire rĩ kiumĩte kanua-inĩ gaka nona kiumĩte kanua-inĩ gũikara hau ngauga nĩ tũreka ũũ tũrenda kũgũra kĩna tũrenda gwĩka ũndũ mũna nĩ tũraurĩrwo nĩ mbura kwĩna heho wacoka wariganĩrwo wangĩriganĩrwo ũtangĩrĩ wariganĩrwo na ihenya mũno mũndũ nĩ etagĩra maũndũ ihinda mambe mathiange na niĩ reke ngwĩre niĩ ona acio menao niĩ ndina thĩna na mũndũ na nĩ mete arĩa othe megwĩta tondũ channel ti yakwa na niĩ nĩ hunjĩtie mũno ndikĩhana tao na njuge atĩrĩ mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake na niĩ ndute ũrĩa ũrĩ wakwa nona na mũndũ atige Atĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ atĩ mũndũ ũkĩagĩrĩirwo gũconoka atĩ gwakwa ndigaga 100. Ndĩratiga 100 na niĩ gwakwa tũkorwo tũrĩ andũ 15 nyũmba. 100 rĩngĩ rĩo ona mwana no akire. Ndũke gwakwa ũgũre ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ 15 arĩa marĩaga niĩ. No igua. Rĩu ngĩthiĩ kwaria ndeto cia maheni atĩ mũndũ akũhũrĩra thimũ enja ũmũheage ũru wakwa. Mũndũ ũcio ti mwega. Na hĩndĩ ĩyo aramũhe ũru ũcio rũciũ kĩroko tũraroka kũrekondi nake. Nona no we ndaramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ahũrĩire thimũ na akanjĩra ũrĩa aramwĩrire. Nona no niĩ ndathi ndikwaria na ngakira no ngona mũndũ ũyũ no mwana gwĩciria no gũkũra arakũra tondũ rĩu na mũndũ ũcio no akĩhikirie mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu wakwa mũtigĩte ndamũtigĩte na makĩria ya mĩaka 3. Aca nanga 2 na mĩeri ũguo. Nona rĩu kiuga ũrĩa ingĩkirĩrĩria mwana wakwa reke ngirĩrĩ. Rĩu thaa gũkirĩrĩria rĩ ndaigua ningĩ nĩ kwĩ mũndũ ũrahũrĩte thimũ aretwo DCC no akoragwo eki DCC. DCC nĩ aya a kĩrĩa commissioner, district commissioner. Ndikĩũĩ nao acio marahũrĩte thimũ yake. Na ciahũrwo rĩ nĩwona nĩ mekũhũrĩte. Ngamenya no njĩra ĩmwe aranjĩkĩra guoya nayo. Na ma na akanyonia nĩ wamahũrire thaa cigana nĩwona twaririe ndagĩka cigana mũndũ ũcio rĩ niĩ ndĩraga kũhũrĩrwo nĩkĩ akahũrĩrwo ĩndũ nĩ mũndũ ũragwethera kĩrĩ na njĩra yothe na arenda ũkĩehera channel-inĩ yake rĩ atige akũhaka gĩko kũrĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria. Nĩwona arenda na ndũkanathake na mũndũrũme mũgima biũ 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 ta rĩu tũkĩaria kana ũkĩhũrĩra thimũ ngakũrekondi. Nona ngakũrekondi wanduta ciugo kanua wanjĩra kĩũndũ nĩgetha ũrĩa ngũcokia rĩ ũrekondi ũtwarĩre mũndũ. Ta rĩu rĩ tũkĩhũranĩra thimũ nawe rĩ na nga ũyũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra no ũkorwo wĩharĩirie kũrekondi na mbona mũndũ ũngĩ arahũra akarekondo kuma kĩambĩrĩria kinya mũico. Tondũ nĩ ũndũ erĩte mũndũ we ũkwaria uge ũũ no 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 ngũrekondi kana ũcio werirwo rĩ arie rĩ ndamenyaga nĩ arareko rĩu nayo mĩario ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa werirwo na ũrĩa waikĩirio rĩ na arĩa othe maikĩirio maiguĩte nĩ njũĩ. Koguo ngakiuga mũndũ ũcio no ũgĩ atarĩ naguo. Na rĩu niĩ ndingĩtindanĩra no niĩ nĩ hakwa nĩ ndĩreheririe studio-inĩ ĩrĩkũ nĩ matwarithie maũndũ mao na mbere niĩ 100,000 ndingĩona na 800,000 ũcio arokire ararĩha rĩ mwaka mũgima rĩ nĩyo gĩtũmi kĩarĩhe. Ona ndaiguire handũ hangĩ mathiĩte ngaigua mũndũ akiuga ndarĩ mathiĩte handũ akauga anga nĩ ngũkũhoera anga ũgĩe na gwaku nake ũyũ nake agakorwo ndena gwake kaigua ona nĩ ngwenda kũgĩa. No ũthiĩ ũrĩhe channel ta ĩno 800,000 handũ ũthiĩ ũgake gwaku. Ngũrĩhe 800,000 na ndirĩ gwakwa atĩ njũke njara karĩ kĩ gĩkoragwo haha. No mũndũ arenda tu atigĩrĩre nĩ athũkia nĩ agũithia rĩtwa rĩgwe. Nĩwona na niĩ ndirĩ ndarũa na mũndũ channel-inĩ niĩ gũtirĩ ona mũndũ tũrĩ twacokanĩria ona ũmwe. Rĩu ĩno ndikĩũĩ nĩ roho ũrĩkũ ũrarahũkire no gwĩciria no ũhoro ũyũ tũrakĩaria caitani nĩ ehĩtĩirie andũ na kwĩna gĩ-spirit gĩtarĩ especially gũkũ kwa Gĩkũyũ. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩnyona kũndũ kũingĩ kũingĩ no niĩ ndiĩ kũndũ kũrĩa na we ũngĩhũra thimũ kuo ũndũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrie niĩ hũrĩra niĩ thimũ niĩ mwenyewe ĩyo ya 0723 006 332. Tondũ ndĩraugire rĩrĩa ũkohĩga rĩ wanjĩta nĩ ngoka no kinyagia hau tũcirĩte macira mau rĩ niĩ nĩ ndeheria. Ũrathaka mũndũ ta rĩu rĩ ũngĩtua gũtangatha kambuni haha rĩ ona kambuni yethaga kũrĩa kwĩna andũ aingĩ wĩna follower aingĩ ĩtiguo agĩrĩirwo amenye kambuni icio ciothe ciĩ hau rĩ nĩ follower ya andũ arĩa manũmagĩrĩra na angĩenda kũmenya rĩ aingĩre channel-inĩ ĩyo yake ndagete mũndũ arie na atangathe kambuni icio one kana no akinye views 500 matano one kana no akinye. Koguo ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũrĩ neema ta rĩu nĩwona we wĩna neema ya kũnihonjia ũrĩa wothe ũngĩenda. Nona na niĩ rĩ ndĩna neema ya kwaria na no ũnjũrie ũndũ wothe na hote gũcokia tondũ ũcio nĩguo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Koguo rĩ njuge Ngai tu aigue tha na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ndutĩte kũu Niĩ Ngai no ekũndathima. Na niĩ ndikũmũhoera ũru, ngũmũhoera, kũmahoera mone wega mathiĩ na mbere. Na mũndũ akĩrehe kambuni rĩ, ũkaroraga kambuni ĩrĩa ya ma na kambuni ĩrĩa ya mahe ya maheni, ũtige o kwenda mbia atĩ nĩ ũrarĩhwo 250,000 mweri, ũgũcioya no mũndũ ũcio ũragũrire kĩndũ kĩu rĩ, acoke akore harĩa kĩrĩ, akore hatirĩ, kana akore kĩndũ kĩu rĩ ũrerĩrwo rĩ, ai ona harĩa kĩrĩ rĩ, kaba ũngĩatigĩte. Reke ngwĩre, na nĩkĩo wonaga niĩ nyendaga kũhunjia. Niĩ ũngĩrehe kambuni haha no kinya menye ĩha kĩgweta, nĩwona, na amenye kana nĩ yama. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra tũtangathe mĩgũnda ĩ Malindi niĩ hũthĩke kuga nĩ mĩega, andũ magũre na rĩtwa rĩakwa, na ndũrahe mbia we nĩ ũrarĩhwo nĩ kambuni, no niĩ nĩ ndaiga nĩ mĩega. No mũndũ ũrĩa wĩ nja rĩ, agũra mũgũnda ũcio rĩ, ecirĩtie kauma nja oke ake rĩ, agakora kũndũ kũu rĩ, rĩrĩa gũkanjia gũkũra onake atagagĩkorwo e muoyo, ndagakorwo e muoyo, no we ũrenda kũningĩrĩria, niĩ rĩtwa rĩakwa rĩhũthĩke, niĩ nyendie kĩndũ mũndũ ũrĩa onake angĩũka Kenya gĩtingĩmũkenia. Wona okorwo nĩ kĩndũ ũrendia, menya nĩ Gĩthũrai ĩ onia andũ handũ, tiga kuga atĩ atĩ nĩ mita 302 nĩ kũndũ kũingĩra ngona ngari itingĩingĩra na gũthiagwo rĩrĩa kũmĩte. Niĩ ndanauga by the way, na reke ngwĩre, niĩ nĩ hinya mũno. Okay, ndikuga ndianaruta na kambuni cia mĩgũnda, ndanaruta, no nĩ hinya mũno wokore ngenderia andũ mĩgũnda, tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa kũraura rĩ, rĩrĩa kũraura andũ mambagĩrĩria mission ingĩ, meterere kũme nĩgetha mwenderio damu. Na ũmenye kinya andũ angĩ kũrĩa moyaga video ĩgekĩrwo ti kuo kũrĩa ũragũra, nĩwona, nĩ kũhenererio. Na ũngĩrora rĩ, no nĩ gũkĩrĩ andũ makĩendagia mĩgũnda mĩega. Ũngĩrora rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mage kwendia mĩgũnda yao hatarĩ Reverend Maina, hatarĩ Karango wa Mũraya, hatarĩ Teresa, hatarĩ mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ we ũraria hau nĩ ũhũthagĩra ũru mũno, tondũ andũ arĩa maragũra na we gũkwĩhoka, no mũndũ wĩ haha na ũrĩa mwene kambuni no maramenya kĩrĩa marakwenderia. Rĩu ndĩ na andũ mendeirio Siaya, andũ acio magĩcoka maroka marakora hatirĩ Siaya, cia ciao harĩa monetio rĩ ciendeirio andũ angĩ, tondũ nĩ hakũrũ na igako, rĩu marerwo manengerwo kũndũ kũngĩ matoĩ gũgakũra rĩ, nĩwona. Rĩu ũgakora na nĩkĩo wonaga kambuni ici imwe iria itarĩ cia ma rĩ, ciatunya andũ rĩ, icoka ikehera mĩtambo-inĩ, ndũkamona online rĩngĩ, nĩwona, tondũ kwĩna tũmaheni twĩ kũu. Niĩ gũtirĩ handũ ngathiĩ ngathĩrĩrie mũgũnda itambĩte gũthiĩ ho nginye na andũ manyone ndĩ hau, nyone bara ĩ harĩa na ĩ harĩa. Okorwo mũndũ aragũra matu na kũu thĩinĩ rĩ, ĩra andũ nĩ matu nĩ thĩinĩ mũno, nĩwona, mere nĩ thĩinĩ. Okorwo nĩ Malindi rĩ, ti ũtuge kwĩrwo atĩ Malindi kũrahandwo mananathi, nĩ ũkũingĩranga. Andũ monaga Malindi tarĩ Mombatha taũni, no kuma taũni ũthiĩ na hau, haiya nĩ ũgũthianga, nĩ ũgũthianga. Thank you very much. No rĩu marĩtwa maitũ nĩmo mahũthĩkaga. Niĩ rĩrĩa ngũra mũndũ kĩgũra kĩndũ ta rĩu nona kwa John ũyũ wendagia thimũ wa taũni, John wa Phone Place, njaragia ũhoro ũcio tondũ nĩwe ũnyendeirie thimũ ici ciakwa cierĩ na nĩ cindeithagia. Koguo na mũndũ ingĩmũtũma hau rĩ, nĩ ndĩramenya ndangĩũra na ndangĩte kĩndũ gĩa ndangĩte kĩndũ gĩake. No niĩ ti ũkage haha ũnjĩrage atĩ uga mĩgũnda ĩyo nĩ mĩega na nĩ Malindi na ndirĩ ndathi, kinya we ũranjĩra njuge ndũrĩ wathi na nĩ ũragathĩrĩria, ũndũ ũcio ti mwega. Na ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũtũma kinya bũrũri witũ ũkorwo na thĩ. Kambuni cia maheni nĩ itige gũtwarwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ, reke mende matunyĩre andũ na kũrĩa matunyanagĩra, makorania na Ngai wao. Ĩtiguo kabisa. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ twabanga, by the way, nĩ tũgũthiĩ kwa kamwana karĩa kamũnabii, tũgũbanga mũthenya tũcere o kũu rĩngĩ Naikuru, tũthiĩ tũmacerere tũkĩaragia na kamwana kau. Ta rĩngĩ nĩ ũramenya, ta rĩngĩ ithuĩ no twage kũheo information no mũngĩthiĩ nako harĩa keheri-inĩ rĩ wamenya rĩu acio nĩ anabii mararanĩria at least no ta rĩngĩ no gakũhe ũhoro makĩria tondũ ithuĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ kararegire kwaria kamera-inĩ. Na nĩ thank you very much nĩ arĩa marahũra thimũ kwa ũhoro wa kahĩĩ kau na tũgakahoera Ngai akamenyerere. Tũkĩrĩkĩrĩria your parting shot. Rĩu niĩ ndirĩ na mũndũ na ndũnacokia haha he mũhiki watũmĩirwo mũhiki mũthaka mũno ndĩrona kũrĩa nenda-inĩ mũthaka mũno ũcio arĩ mũthaka ũcio rĩ ũcio atũmĩtwo ngũithie na ngwĩciria atũmĩtwo rĩ nĩũĩ nani Ngai nĩanjarĩirie hau hau tukĩrĩkia kwaria ndagĩka ta ithano ũguo rĩ Ngai nĩanjarĩirie na ngakũrana ĩno nĩ nderira yoka kũnina nona rĩu mũndũ ũcio ũrĩa akĩaragia Ngai nĩwona andũ arĩa maubanaga na kwaria tu wika tiga mwĩrĩ ũyũ ũngĩ kwaria tu wika wamũrora maitho tu maika no rĩu ngaririkana we wĩyunage no nyina wa mũthoni nowe ũrĩa ndĩte thĩna nake twĩna mĩaka 26 kĩhiko-inĩ ona ũngĩgeria ndũngĩnyona ĩkĩyuna ngauga haiya na ndũgathage kinya mũingĩ ũrakumbũrĩra agakwĩra nĩwe arenda haiya arakwĩra live live ngĩmũria atĩa kĩnjĩra niĩ nĩwe ndĩraigua ngĩenda na ndiaigua thĩna ũtaingĩenda mũndũrũme ũngĩ ngamũria nĩ ũciarĩte kanjĩra ĩĩ na ciana igĩrĩ agĩmũria ũtirĩ mũndũrũme ũngĩ ũkĩendete na nĩ ũciarĩte na itiakiumire igũrũ kĩnjĩra no ũrĩa ndakĩgĩngĩcirwo tene anga ndĩ cukuru anga kĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩũĩ ndĩ mũtungatĩri akĩnjĩra tũgũkorwo twĩ chini ya maji ngĩmwĩra ngĩrĩ na mũtumia akĩnjĩra iyo yote ni taficha haitajulikana ngĩmenya ũyũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo no okĩte o kũngũithia nona okĩte kũngũithia ona gũkĩrĩ andũ manandũmĩra sister ciao mũndũ nĩwe agatũma sister yaku na nĩ ũramenya kinye bũrũri ũyũ wĩna ngoma nyingĩ mũno ona Ruto akiuga hii Kenya iko na pepo pepo ĩkuo rũrathakĩra korwo nĩwe rĩ ũngĩaingĩrire magerio-inĩ aca ndingĩingĩra ũguo ndingĩingĩra ũguo no ũrauga nĩ mũthaka biũ Ngai ũcio arenyogonda nĩ mũthaka ndakwĩra atĩrĩrĩ aririe ngĩigua amba kũrenga network imwe ngĩmenya we nawe nĩ ũkũmenya rĩrĩa Ngai anguũrĩrie ũhoro wake ngĩreke arie ngĩreke arie ngĩreke arie coka ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ona ndetereire mahoya ndiũĩ nĩkĩ ndendaga mahoya ndamwĩrire aigire nĩ niĩ kwendaga niĩ ũrĩa nguonaga angari maitho angĩkĩaria nguonaga ngagatoro ngwĩroragĩra ngagũcokera rĩngĩ ngacokera rĩngĩ video ngĩkwĩrorera no reke ngwĩre okorwo arũme nĩ mũgũithagio na ihenya ũguo niĩ nĩ hinya mũno mũndũ mũka kũngũithia ũke ũguo atĩ ũngũithie angĩkorwo nĩ ndereirwo nĩ mũndũ mirioni 20 rĩ mirioni 20 na ngĩcirega we ũrona mirioni 20 tarĩ kĩndũ tarĩ ngiri 20 milioni 20 icio nĩ kiro 20 cipakĩtwo wega nĩ kiro 20 na mũndũ ũcio arenda o kana gakwa ahe milioni 20 ndakĩrĩtwo ndige gwĩka harambĩ nderĩtwo ndige gwĩka harambĩ nĩyo mbia icio ũrabatara nĩ ndagĩka mbia icio ũrabatara ona weka harambĩ itigakinya no Ngai nĩagĩteithirie tũkĩona ithathatũ ũguo 14 rĩ ciĩkĩaga no ngiuga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra kĩgongona kĩa Ngai ndigwĩtĩkĩra kĩingĩre mbia cia waganu na ndigwĩtĩkĩra kĩingĩre mbia cia maheni tondũ we anjĩraga arenda o mwana kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu arenda o mbeũ yaku hui mũnabii wa Ngai arenda ũmũhe kamũnabii kanini mwathani kanjĩra itikamenyekana ona wenda andũ athake mũndũ ũrakora mwandĩkanĩre kwa wakiri ndakauga mũndũ ũcio akĩrĩ na matuacoe affidavit na akauga okorwo nĩ ngaria twandĩkanĩre kwa wakiri ingĩgaciaria ngakũrĩha mirioni 20 na niĩ ngiuga Ngai wakwa niĩ na mathĩna marĩa ngoragwo namo niĩ ngwenda gũkirĩrĩria na ngũtungatĩre tondũ no wĩke maũndũ mamwe Ngai athame thĩinĩ waku koguo Ngai wakwa ndingĩmũiganania na mirioni 20 koguo we wakĩendaga ũguo rĩ Nĩ hinya mũno niĩ ũke ũngũithie. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrona Felix akiuga akĩtie namba ya ũcio. Kana nĩ kĩũria? Ndĩna kĩũria kĩrĩ Reverend. Kwĩna I think February nĩ warĩ na igongona kũrĩa nini Nyeri, kwa mahali ulipeleka maombi. Jana kuna jambo limefanyika kule Nyeri ambapo mti wa mugumu, mugumo, muti wa mugumo ni urawire. Ishara ya mti ya mugumo kuanguka kulingana na wewe ni gani? Alafu pia kuna mambo yalifanyika juzi huko Nakuru, mahali ambapo wasichana wa shule ya Butere Girls walikuwa wanafanya drama ya Echoes of War ambayo iliweza kuleta visanga mingi sana mpaka polisi kutumwa kule. So wewe kuangalia kwako imefikia mpaka wapi ndipo polisi kuweza kutumwa kupigana na wasichana wa shule ya upili? Okay, thank you muno. No njuge horo wa mugumo kugwa ri, mugumo ukorwo wi hinya muno kugwa, na mugumo kugwa ni uri meaning ya undu ucio. Although riu ri tukiri na atauri aingĩ. Mugumo ni urugamagirira uthamaki, mugumo ni urugamagirira bururi, na no urugamirire itura. Na no ugwe ukionania kwina undu waciarika, kwina undu guciarika mweru. Na no ugwe ukionania atiriri kuri na mwena, kuri na uthamaki wathira. Nĩwona? Koguo na mugumo uria kugwa ri, nĩ ingiuga ũguo Rigathi eherire kaba ũguo eherire, tondũ nĩ kuga uthamaki ũcio ũrarĩ ho rĩ, ũrathiririe ũguo. Koguo na mugumo kugwa rĩ, Rigathi nĩ aratigithũkanirio na uthamaki ũrĩa ũrarĩ ho. Koguo hena meaning nyingĩ mũno tũngĩigua nĩ kwenjera ũhoro ũcio. Rita rĩu rĩngĩ ndoka nĩ tũgeka atĩ. Na mugumo ũyũ harĩa ũragũire noho ũndũ woka kũnyitana, kũrarĩ na ũhoro wa ciana. Ũthamaki ũngĩgakinya kũnyararwo nĩ ciana nĩ mũthiru. Tondũ ciana iria ona itiũĩ ũthamaki nĩ kuga atĩa. Na ũhoro ũyũ nĩ ndawarĩtie magĩka campaign 2022. Ũthamaki ũyũ, video icio cingĩrorwo ciĩkuo. Ũthamaki ũyũ nĩ ũkanyararwo kinya nĩ ciana. Nĩ ũkaugĩrĩrio mũno, nĩ ũgaconorithio mũno. Na rĩu maũndũ macio rĩ, nĩmo meho. Nĩ kuga Ngai nĩ arĩkanĩtie na ũthamaki ũrĩa wĩkuo. Ona Ruto angĩgeria kũhe andũ kĩ, ona mahake maguta na ahe andũ mbia cigana, ona aheane Rigathi oragwo kana tũhingĩrwo kanitha kana twĩkwo atĩa, kana tũnengere mirioni 20 kanitha-inĩ, ũthamaki wake nĩ mũthiru. Haha kũratuĩka ciana ici script ĩyo nĩ kwandĩkĩrwo rĩu nĩ mwanasiasa rĩ, mwanasiasa warĩ ho rĩ, hau naho nĩ atĩa? Ciana ici script ĩyo nĩ from the heart kana nĩ kwandĩkĩrwo nĩkĩo kĩratũma thirikari? Kana nĩ kwandĩkwo kana ti kwandĩkwo. Ciana cia thikũ ici nĩ njũgĩ mũno. Na kana nĩ kwandĩkwo kana ti kwandĩkwo rĩ, nĩ Ngai ũrahũthĩkire nĩgetha mũthamaki amenye ũthamaki wake nĩ mũnyarare kinya nĩ ciana ndũraiguĩkana. Koguo ciana citũ rĩ, nĩo thaa ici mena ũthingu, nĩo matoĩ waganu nĩ kĩ, nĩo nĩo andũ arĩa tũngĩcũthĩrĩria athamaki a rũciũ, no nĩ manyarara ũthamaki marĩ anini, tondũ ĩno nĩ njĩra ya Ngai. Andũ matige kuga atĩ nĩ kwandĩkwo kana kũrathire atĩa. Ũrĩa wothe kũrathire rĩ, ta wĩcirie ũrĩ wona ũndũ ta ũcio we rĩngĩ. Mũndũ ũcio ũrakĩandĩkire rĩ, ti Ngai ũrakĩmũhũthĩrire. Nĩgetha ũnabii ũrĩa ndarĩtie 2022 ũhinge, ũngĩrakĩhingirio nĩa? Kaĩ ona rĩrĩa ndaugire 2022 Rigathi matikarĩkia na Ruto rĩ, mĩaka ĩrĩkiwa gũthira nĩ magatigana rĩ, Rigathi angĩeheririe atĩa? Kimani Ichung'wa atangĩokĩrire amweherie rĩ, ũrathi ũngĩahingĩire ha? Na Rigathi amenye nĩ kwarathĩtwo. Koguo Ngai nĩ ageraga njĩra nyingĩ akĩenda ũnabii wake ũhinge. Koguo mũgumo kũgwa nĩ twagĩrĩirwo kũmaka mũno, ti kaũndũ raithi oro ũguo. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩu ciugo ciaku cia mũico. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico no ndĩmwĩrire tũrĩ o harĩa taũni, na nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa mũtũceragĩra harĩa taũni. Sunday nĩho tũkoragwo stage-inĩ ya Murang'a, na nĩ harĩ petrol station ya Toto. Kanitha ũcio ũkoragwo na tenti nene hau, nĩho tũkoragwo Sunday. Naguo mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Moroline House kũu igũrũ ngoroba ya mũico, nĩkuo ngoragwo ngĩhudumĩra andũ. Na ũngĩtua gũka ũka tene, tondũ kũu nĩ gũkinyagwo nginya thaa 9, na kũrĩ andũ nginya mararaga kũu. Koguo ũgĩkinya thaa 3 umĩte haha Dondora, na umĩte haha Waithaka, ũkinye atĩ thaa 3 ũrĩnyona kĩndũ thaa 10. Koguo nĩ ũke tene. Friday naguo ngoragwo bypass ya Rwai, stage ĩtagwo Samata, umĩte na Kamakis Ũikũrũke tũrathiĩ na Rwai uge ũigwo stage ĩtagwo Samata. Umĩte na Kangundo Road ũke tũroka na Thika Road ũigwo stage ĩtagwo Samata. Nĩ ũkuona kanitha mũnene hau wa ngoroba na hatirĩ na kanitha ũngĩ. Ũcio nĩguo wĩho na nĩguo tũraka. Ũngĩenda gũtũ support tũgũrĩre gĩtĩ kĩmwe nĩ tũgũkena na njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Na mũikare mũkĩroraga video ici mũno tondũ mweri wa ĩtano ũkiuga nĩ kwanjia kana gũthirĩrĩkĩra ndigũkorwo na obici taũni nĩ ngũthama njokie obici kĩanda. Rĩu koguo mũndũ agaikara akĩroraga na agĩthikagĩrĩria. Acokia harĩa kanitha-inĩ. Ĩĩ ciothe rĩu Wednesday na Friday rĩ ngoragwo kanitha-inĩ wa bypass tondũ rĩngĩ nĩ mokaga taũni makaga parking na tũhihinyanaga mũno harĩa. Njoke njuge atĩrĩrĩ na hau nĩ ngacokera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka kwaria. Nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno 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 na andũ nĩ makoretwo makĩnjĩra ndĩhagie huduma na nĩo enyewe marauga nĩgetha tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ ũkire ena ihenya ũngĩ nĩ gĩtonga nake mũthĩni okire tene rĩu gĩtonga kĩ namba 100 kĩhĩtũke mũthĩni ndumĩrwo kũringana na mbia. Ona ti kũringana na mbia ona ti ũndũ atĩ wa mbia nĩ kũrigwo ararigwo ngwĩka atĩa nginyĩre Reverend Maina yani akaiguithĩka kĩrĩa gĩothe ingĩtio nĩgetha ndĩmũkinyĩre rĩ no heane. No nĩ mũkũringana na ũrĩa andũ maranjĩra ndĩhagie ndingĩhota tondũ tiguo kĩrĩko gitũ kĩarĩ na Ngai. No twethe mũthenya special atĩ no hote kuona andũ maingĩha mũno atatũ ngagĩa appointment nao tũkonana kuma rũcinĩ thaa 3 ũguo nginya kĩndũ thaa 5 nĩwona nĩgetha arabu kwĩna andũ angĩ nĩ ũndũ wa security yao angĩ me thirikari-inĩ nĩ anene ũguo ũngĩ matirenda kuoneka nĩ mokaga andũ anene mũno. Ũgaga ũguo magĩkungaga ta mũndũ etagwo atĩa nĩ Nicodemus. Na angĩ magakĩnjĩta mĩciĩ-inĩ kwao na no wega tondũ nĩ wega mũndũ kũiga security yake. Ningĩ hau hangĩ nĩ tũrĩũka kũrĩkia hĩndĩ andũ nĩ maingĩhaga na ningĩ wagĩũka onawe rĩ ũrakiuga kwĩna andũ maraiga marĩhage kũnyona na niĩ ndingĩenda kũhĩtania na Ngai wakwa onawe kuaga mũhothi. Ĩĩ tondũ ngĩũka andũ maihũrĩte ma andũ 200 300 400 rĩ wone andũ a mbere andũ 50 hatirĩ mũndũ wahotha nginya 50 rĩ na ũcoke ũkore harĩ acio 50 3,000 ndũnahonokia tondũ kũrĩ ũngĩ ũkire na thĩna mũnene mũno ta rĩu ira 5,000 itinatigara. Mũndũ agoka agakũrĩrĩra ũkona mathĩna tongĩ ararĩrire hau nĩ mũciairĩ ndarĩ gĩa kũrĩa mũthuri nĩ orire araingĩrire hau anjĩtie kũrĩra nginya niĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndakinya kwĩ Reverend na andũ metĩkĩtie makinya kũrĩ niĩ mathĩna nĩ mathira. Ngai we ngakũhoya ũtũre thĩinĩ wakwa makinya kũrĩ niĩ makahona. Koguo no wega gũkĩhothaga ũgakĩruta kĩndũ kĩega nĩ tondũ thitima no irakĩrĩho nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩhwo na maũndũ mangĩ maingĩ ona maĩ no marakĩrĩhwo marĩa ũrakĩnyua no ndĩkĩrĩ ngari nĩ ĩnyuire maguta gũka no wega kuaga 500 1,000 na 10,000 ona 5,000 no Ngai witũ akĩrĩ mwega tondũ nĩ mũhonokagio nĩ andũ angĩ ndanahoera Ngai akaringa kĩama mũndũ ũcio agoka na gĩcunjĩ gĩake kĩa 10,000 rĩu mũndũ ũngĩ agagĩteithĩkĩra hau. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Asante. Tũkũrĩkĩrĩria hau mwĩroreri witũ na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo o rĩngĩ angĩkorwo werorera video itũ nginya hau yakinya na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhe subscribe na gĩtĩo na ũcoke ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwerorera niĩ ngetwo Timo Castro na tuma na Mũrori TV, Castro Media, Kikuyu Star TV nayo ĩngĩ nĩ ya Felix aranjĩra marĩtwa macio nĩ maritũ mũno ndingĩnyita ũmũthĩ nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana.